kumucokia tondu mutumia ndahuragwo akionagio nja, ahuragwo akionagio na nyumba. Matua maria ugutua kiriro kiu ndona gia twana tutu utue ukimenyaga wina muhiriga wihokeirwo ni Ngai na gutiramakania karango witu no ugi wi muturire-ini waku gutire mundu ukirite twana tutu. Na niĩ nĩngakena mũhĩa ndũkakirie, mũhĩa ndũkakirie. Nĩngakena mũno ngĩhũthĩra rũgano rwanyu kũrĩ ciana ciakwa rĩrĩa mũriũ wakwa akĩenda kũingata mũtumia, ngamwĩra no, angĩkorwo karango nĩmacokanirwo na mũtumia wa ona ito gĩkĩ gĩaku nĩ gĩgũtũra. And this is the wife of your youth. Na mwathũkia ihiko cianyu tũkonia ciana citũ kĩ? Nĩkĩ tũkonia ciana citũ? Ĩci nĩkĩ ũkonia mwarĩguo? Please, those in marriages, salvage your marriages for the sake of the generation we are raising. Because we need to show our daughters that marriage is a sacred altar. Na inyuĩ mũthũkagia ihiko ciene. Na gutire hindi nie in my capacity gonna honor my own daughter agithukia kihiko kiene ndemonyite mbaru. Na nikio twanyitire Triza ti ati tondu turenda atuike single mother ya tumi ndogoke gutujoin tua matua maku kuringana na uria we ukwenda. And we are here to clear with all these team. Please come. We were not breaking anybody's marriage. Not otigiarekire oe muhindo ainagirwo taruse uria weitire. Bwana asifiwe. Thank you so much for all the online people that have supported us. Wacha niongee kwa